JJ254, Tondo's finest. Yes. Na ũmũthĩ nĩ agĩũkire harĩirie mũno na Ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ Wangũi agũthomaga mohoro haha, ndaririkana mũthenya wa ũmũthĩ gũkiuma na mũcemanio uma kũrĩa Thika Greens, wa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo. Na nĩũĩ niĩ ngonde wa kĩama kĩu. Ndiũĩ kana nĩ wamenya ndũrĩte kũu ũguo, ndirĩ ndathama. Tũtũire kũu. Tuga tũtũire kũu, tũtirĩ twathama. Koguo ũndũ ũrĩa Patiri ndakĩaria rĩ, ndĩ mũndũ kĩũmbe, niĩ no nginya ngagĩthikĩrĩria. Wega biũ. Tondũ ndikĩrĩ ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu. Na ũndũ ũndũ menyaga no ũthiĩ ũigue ndatuĩka secretary general. No ũigue na ũigue ndauga ndĩ harĩ njuge rĩu nĩ ndaresign. Nĩ ni seke mũndũ anyenda ngore kũrĩa Jubilee headquarters. Ĩĩ, na niĩ no tũngane na niĩ ndĩ kĩrori igũrũ. Kĩandĩkĩtwo Jubilee. Ngĩrũringithia. Na no kĩringithia wĩ kĩrori-inĩ. Koguo rĩu ona nĩ ndĩgĩkũ-contractaga nĩgetha ũgĩũke wĩra. Nĩguo. Nĩhotaga ta ngauga mũndũ ũcio nĩ njũĩ ekuga nĩ akũruta wĩra, nĩ akũruta. Na he tũmaũndũ tũigana ũna tũrĩa Uhuru okire asset arĩ ta party leader, asset straight, tondũ gũkoretwo kĩama kĩu gĩkoretwo kwĩ ihinda kũrarĩ na ma secretary general merĩ. Kwĩ hingo kũrarĩ na mĩahũ ĩrĩ. Kwĩ hingo nginya manoyanĩra mĩtĩ ya macembe. Ĩĩ, makĩenda kũrũa. Ekabica kĩoni akoragwo ahũrĩtwo na mũtĩ wa icembe, ndiũ arutĩte kũ akĩgitĩra kĩama. Wakĩgitĩra kĩama. Ĩĩ. Kwarĩ mũndũ wĩtagwo Kanini, mũndũ wĩtagwo Sabina. Kwarĩ mwahũngĩ warĩ wa Kĩoni na mũndũ mwĩtagwo wa Polycarp na Pauline. Rĩu nĩ kĩheingo kĩrakoretwo gĩtarĩ na mũrũgamo wega biũ gwathiĩ atĩa, especially haha thutha wa mũtongoria wa bũrũri kana Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa atuĩkire nĩ ehera ũnene-inĩ. No rĩu ngwĩciria nĩ kĩrathiĩ gĩkĩambagĩrĩria kũgĩa Ĩĩ, thaa ici nĩ kĩrathi kĩũmbĩte wega. Kĩũmbĩte wega na gĩkambĩrĩria kũgĩa na structures. Na kaũndũ kamwe harĩ maũndũ marĩa maingĩaririe rĩ, nĩ augire okorwo nĩ andũ aya anini rĩ, mena ũhoti ũcio wa gũkorwo magĩtongoria Nĩma. ihinda rĩrĩ. Na angĩkorwo tu nĩ mekwĩĩtĩkia na to gũtongoria atĩ kuma kwĩ MCA, Aca. kuma kwĩ MCA gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe kĩricabeirwo mũndũ. Aca. Kuma kwĩ MCA gũthiĩ nginya gwĩ president. Koguo nĩ kuga atĩ MCA, MP, women rep, gũthiĩ senator, governor, governor. Na president. Na hihi deputy. Nginya deputy. Ndũngĩtuĩka angĩtuĩka nĩ Gen Z icio kana nĩ andũ aya anini magĩcagũrana rĩ, hihi matigũkĩoya o ũmwe wao. Ĩĩ, o ũmwe wao e deputy. Bata tu nĩ kwĩĩtĩkia atĩ gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe kĩricabeirwo andũ angĩ. Koguo mangĩĩtĩkia rĩ, no makorwo mena na ihinda rĩu rĩa gũtuĩka atĩ no matongorie bũrũri ũyũ. Kaũndũ kangĩ, nĩ acetire kĩndũ gĩgwĩtwo record ya mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Auga we Fred Matiang'i ti atĩ nĩ ndũgũ marĩ, Aca. atĩ ndũgũ ya gũtuĩka atĩ nĩ arata, nĩ mũrutĩre wake wa wĩra. Ona akĩthiĩ na mbere gũtarĩria nginya kuga atĩ we ona kwao mũciĩ ndoĩ gĩcagi kwao ndarĩ athiĩ kwa Matiang'i. Koguo ti atĩ nĩ Ndarĩ mĩaka ndarĩ ĩrĩa athiĩ marutĩte kwao. wĩra, koguo gĩtuĩka ndoĩ kwao gĩcagi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hihi ndũgũ yao yarĩ based mũno na ũhoro wĩgiĩ performance, nĩ tried and tested. Nĩguo. Na agĩcoka akĩmũ present ta presidential candidate wa Jubilee. Koguo nĩ ta ũguo mũthiaga mũkamenyanĩra biacara-inĩ na mũndũ. Mũgathiĩ mũkamenyanĩra No ndũrĩ biacara. wathiĩ kwao. Ndũrĩ wathiĩ kwao, no nĩ mũrutaga biacara nyingĩ mũno, na mũgakorwo mũgĩteithanĩtie kũndũ kũingĩ mũno. Agĩcoka akiuga rĩu kũrĩ ateti aya angĩ mokaga gũtũinĩra ndũmbũrũ, aya mokaga rĩngĩ nĩ makoragwo na nĩ moĩ tũũndũ tũrĩa mekaga rĩrĩa gwakinya nĩ campaign. Ũyũ nĩwe ũinaga wega mũno, nĩ wega mũno, no ĩndĩ kĩndũ cera ciake rĩ, kana ona mũtirathikĩrĩria kĩrĩa arauga ngamwĩkĩra na track record yake ya kĩrĩa angĩka. Inyuĩ mũrarora o entertainment na Ĩrĩa kuga egũka nayo. Mũndũ ũra dance wega mũno rĩngĩ to kũ dance nĩngĩ nĩ kũrĩ andũ metwĩrage tũrũgano twega mũno. Ĩĩ, na tũbituko tũngĩ tũrĩ o hau ũguo we. Tũndũ twega twakuga ngeka no ndĩmwĩkĩre ndĩmwĩkagĩra kuma wona ndakinyanga thikũ cigana ona ciakinya ndĩ kuma ũndũ mũna mũtirĩrĩhaga kĩndũ kĩna mũtirĩ ta rĩmwe reke njuge na maũndũ marĩa mekuo nĩ atĩ ta rĩu rĩmwe nĩ ũthikagĩrĩria ũkaririkana campaign ĩgĩkwo ya last time rĩ, kwarĩtwo atĩa, ũgacemania na gakiripu. Tũraigua maũndũ maingĩ mũno no na ũmũthĩ ũyũ. Wega wa Kenya tũtithomaga, tũcokagira mahĩtia o marĩa twahũrĩirwo, o marĩa twahũrĩirwo mũthenya ũcio. Ona ũiguaga andũ makiuga tũtigacokia kara harĩa twarũ, maragia na thimo na gũkũ tũtigacokia kara harĩa twarũmĩirwo, no twerĩtwo kana twĩkĩte atĩa, no twĩkĩte atĩa. Ngwĩciria moigaga atĩrĩrĩ, reke ndĩgatonye rĩngĩ hoe njuge kĩrĩa kĩanũmire kana nĩgĩathire, kana rita rĩrĩ gĩtingĩnũma njigue ruo mũno. Acoka agĩtĩtĩrithia ũhoro wa mwena wa opposition gũikara marĩ united, gũikara manyitanĩte to the wiki ya gĩthurano gĩa 2027. Akiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tu kũngĩtuĩka atĩ opposition nĩ yatuĩka nĩ yanyitana yothe, koguo nĩ kuga atĩ hihi methe presidential candidate ũmwe amongst themselves, matikanyige matigagĩkorwo na ingĩ mekũgayanũka. Ĩyo noyo ĩngĩkorwo ĩrĩ njĩra yao ya gũtuĩka successful, na success ya 2027 ithe tigũtuĩka nĩ makĩhota gĩthurano, nĩ mahota, nĩ mahota gĩthurano, ndigwĩciria kwĩna success gũtirĩ ĩngĩ, nĩ gũkorwo nĩ mahota, nĩ mahota. Agĩtĩtĩrithia ũhoro ũcio wa gũikorwo marĩ united. Acoka rĩu haha nĩho ndeto yothe yagĩtinda mũthenya mũgima ĩgĩthiũrũrũka. Haha erire angĩkorwo we wĩ party member wa Jubilee, endia kĩndũ gĩtagwo cera ciaku, tiga gũthiĩ kũruma ũcio ũngĩ we ũrendia cera ciake. Angĩkorwo we cera ciaku itiragũrwo wĩ party member rĩ, we kira. Na akĩũka akĩaria hau akĩgweta Kĩoni, na tondũ mũthuri ũcio nake nĩ ũhoro wĩgiĩ siasa ti ngwambĩrĩria rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni hihi no akorwo akĩhũthĩka ta example, no nĩ tũkoretwo tũkĩona hihi gũkũ mitandao-inĩ andũ arĩa makoragwo maita maingĩ rĩngĩ ũkoragwo na agwetwo by the way, ona auga nĩ agwetire Rigathĩ wa Gachagua, akiuga ti ũhoro wa gũtinda ũkĩruma Rigathĩ, we endia cera ciaku, tiga kwamba kwaria kĩrĩa kana gũkoco kĩrĩa ũrĩa arendia, na we ndwendetie ciaku. Atĩ kĩrĩa ũroka gũtwĩra, kĩrĩa ũratwenderia nĩ kĩnini, kĩu kĩngĩ kĩnene nĩ kũrumana, nĩ kũrumana. Akiuga mũndũ ũrĩa kũnyita agĩka ũguo arĩ we eta party member nĩ akũmũikia nja, tondũ e thĩinĩ wa kĩama kĩu, e thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ akũmũikia nja. Na ũngĩkĩrutwo nĩ party, nĩ party leader rĩ, ndũngĩkĩbicana, ithuĩ ndwagĩthira. Tondũ gũkũ mitandao tũgĩkoretwo, tondũ ona nĩ agwetire, ona njigue mũthuri ũcio natwĩrĩte nĩ auma ũhoro wa internet kai athiĩ America athire, koguo nĩ onaga nginya ũgĩkĩra post kũrĩa nĩ ũratũina harĩa Kiambu Road. Ngwĩciria nĩ harĩa acũthagia yene ũguo akarora nĩkĩ ũrerorera, akamenyera ho. Akiugĩte nĩ atigana na ũhoro wa mitandao ĩyo tondũ kũndũ kũu no irumi ikoragwo. Nĩguo ndatigĩte uga, no rĩu nĩ njiguire ugo nĩkĩangaria mitandao naona akona kũu kĩrĩa kĩingĩhĩte gũtirĩ kĩndũ maroka gũtwenderia, maroka gũtwĩra ũhoro rĩu nĩ ta thoko, ngorwo atĩ twĩ thoko nawe niĩ kĩrĩa ndĩrendia ndona gĩtiragũrwo gĩaku nĩ kĩragũrwo ĩ, nganjie gũkũruma, kana ũkambĩrĩria kwĩra customer ũhoro wa kĩrĩa gĩaku nĩ kĩũru, atĩ ona tigana ciake nĩ fake, anga kĩ, atĩ ciake nĩ ihuhagĩrwo ndawa, nyanya ciake ona aratuire ciahuhĩrwo ndawa ira, na nĩ tondũ ciakwa ciaraga kũgũrwo. Ngwĩciria kau nĩ kiuma kĩndũ kĩega mũno. Ona thutha ũcio reaction after ndaingĩra mitandao-inĩ, reaction ĩrĩa yuma kuo kũndũ kũingĩ rĩ, nĩ nyonire ona andũ aingĩ arĩa makoretwo marĩ culprits ya kũrumana ũguo, magĩũka makĩaria makakiuga ĩhĩ, ona niĩ ndiuma na ũhoro ũcio wa nĩ ndarekera, ona nĩ njũĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩaria ũru makĩrumana, no kumagia ũmũthĩ kũringana na party leader witũ ũrĩa auga, kumagia hau ndigũcoka gwĩka ũguo, nĩ kana nĩ ndatiga ũndũ ũcio. No he mũthuri wa kũrĩa gwa itũ Nyĩrĩ, na nĩkĩo aiguaga Saimo agĩtinda akiuga andũ a Nyĩrĩ, na ti andũ a Nyĩrĩ oru, nĩ andũ erĩ atatũ tu mokaga, nĩ andũ erĩ atatũ mokaga kũmũthũkĩria, gũgatuĩka inyuothe mũrĩ oru. Tũgatuĩka nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ mũno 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 mũno. Na ona rĩrĩa thutha wa kwĩrwo na ndĩyũririe atĩrĩ, wakĩaria nĩkĩ na tiga ũkwĩtwo kũgwetetwo mũthuri, auga atĩrĩrĩ, acio nĩ arĩa mecutaga, ona party leader mangĩnyitana na Rigathĩ, nĩ kaba nyume kĩama-inĩ kĩu, ndingĩtĩkĩra ũhoro ũcio wa atĩ nĩ manyitana atĩ rĩu nĩ moka me hamwe. But you see, ici nĩ siasa, tiga kũingĩria emotions, tondũ onake rĩ kahinda gaka haha muthuri aroka kũ impeach gwĩtwo Rigathĩ rĩ, muthuri ũcio ũngĩendire kuona mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ no nginya ũngĩamwarĩirie wega, no nginya ũngĩamwarĩirie. Rĩu o mũndũ ũrĩa ta mũndũ matiganĩte na mũtumia wake ũgacoka gatuĩka He namba ya mutumia waku tondu tigana na ũcio. Ũcio tigana nake. Gũtigana nake. Tondu mwakĩhĩtanirie. Wĩciragia ndaumire kũu nĩ mwago. Rĩu rĩ, ndona andĩka gũkũ mitandao, tondũ nake nĩ mwandĩki, by the way, ona njũragia mũthuri ũcio na nĩ mwandĩki. Ndiũĩ kana nĩ mũndũ mwandĩkagĩra. Ngwĩciria no angĩkorwo he mũndũ mwandĩka kana akorwo nĩwe ũkĩandĩkaga. No ndwĩ njigua he handũ na nyua cai harĩa hake harĩa hetagwo Central. Ngĩthiĩ hau rĩmwe, ngĩthiĩ na kũu kundaga cai hau na nga hau no gwatindaga rĩu. Koguo no akorwo na nyonaga nĩ arĩithagia ngui. Nĩ arĩithagia magui. Koguo andĩka kaiga he cai ũngĩ. Kana akandĩka nyonaga mũthoni akiuga atĩrĩrĩ, Sunday no andĩke ũrĩa wangũnjirie agoka kĩhunjio kĩrĩa agakorwo nakĩo, akandĩka Friday ko wangũnjirie akũmwĩra Sunday ngahunjia ũhoro wa kĩna, agacendiu. Rĩu ũcio no gwĩtũma. Rĩu no pa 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 ngwĩciria rĩrĩa aikara ũguo amboe kakandĩka agagacendio, akamenya gaka kaingĩra mũthenya mũna. Thaa cigana ũna. Tondũ we nĩ andĩkaga we, tondũ nĩakorwo arĩ active mũno. Gacoka kũrĩa ndũĩ Facebook rĩambĩrĩirie kũrĩha. Oh, akorwo nĩ biacara rĩ cirahĩtwo na mĩetha yothe. Nginya 2027 acoke auge nĩona acoke kwarĩ gathĩ. Njaigaga atĩrĩrĩ, mũhota gũkanyuma kura ĩ, reke ndĩhakanĩre Facebook nyone wa gatũĩ. Siasa ngora nĩciĩtĩkĩrĩte mũno. There are no permanent enemies, because ta rĩu ngĩciria atĩ mũndũ ta the party leader, Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ rĩu nĩwe ũrauga, agakira akauga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ atiganwo nake, gũtikagĩa mũndũ ũkũmũruma. With maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo kuma rĩrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩacagũranirwo kana thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo yacagũrirwo rĩ, nĩ ũkuona gũtirĩ permanent enemies. Aca, gũtirĩ. Thĩinĩ wa siasa Gũtirĩ. Gũtikoragwo na permanent enemies, ona permanent friends. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Ĩĩ, tondũ no korwo kwĩ permanent friends, mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri magĩtũraga marĩ arata na Gachagua. No korwo nĩ kũrĩ permanent enemies, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua Matingĩonanaga. Ndũngĩkĩra marĩtwa mau thĩinĩ wa sentence ĩmwe. Aca. Ũmũthĩ gwatuka marĩtwa macio marĩ thĩinĩ wa sentence ĩmwe. Koguo ngwĩciria nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dynamics cia siasa, na andũ arĩa marehaga thĩna nĩ ithuĩ rĩu twĩna gũkũ thĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ Tondũ ithuĩ nĩ tũhũranaga. Tũkahakwo ndoro, tũgacoka tũgatigwo rĩu tukĩhũra tũgĩtokoyania ndoro ĩyo. Na nĩ ũkoraga O kũrĩa igũrũ magatigwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩ ũkoraga niĩ nawe no tũmenane igũrũ rĩgiĩ siasa. Andũ arĩa maratũma tũmenane ĩ, tũgacoka tũkora nĩ manyitana. Ithuĩ ũthũ witũ ũgatũra. Ũgatũra. Na niĩ ingĩenda ũteithio we nĩwe ingĩkora, ndingĩkora ũrĩa harĩa Ũrĩa rũgongo. harĩa igũrũ Ũrĩa ndũngĩmũnyita. ndingĩmũkora. Aca. No ingĩenda ũteithio we ũrĩa ũngĩhiũha kũndeithia we nĩwe. No nĩ twamenana, twamenanĩra kĩ? Nĩ ũndũ wa siasa. Na kaũndũ kangĩ ngĩhotire gũpick nĩ ũhoro wĩgiĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo ũhoro kũrĩa grassroot, kũrĩa macinani, gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩagĩa na support kũndũ guothe bũrũri wothe. Koguo arĩa makĩrĩ leaders magĩtũmwo nĩgetha mahote gũ-popularize kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kũrĩa macinani, nĩgetha gĩkorwo gĩkĩrĩ na national outlook, tondũ already kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩũĩkaine. Ti kĩama kĩerũ. Nĩ kĩũĩkaine. Koguo kĩna members already, existing members. Gũkĩrĩ amwe makiumĩte hihi magathiĩ, but nĩ gũtigĩrĩra atĩ o nĩ meka nginya kĩndũ gĩtagwo recruitment ya kũrĩa grassroots. Na nĩngĩiguire agĩtĩtĩrithia ũhoro wĩgiĩ gwakinya hingo ya nomination. Nomination yarĩ kũ ndiũ kana nĩ ĩno ĩrarĩ ho kana nĩ ĩrĩkũ yarĩ ho. Certificate wakoraga we mũrathiĩ gwetha certificate, kumbe kũrĩ certificate ciaheanirwo. Ciaheanirwo tene, na nĩ hĩndĩ ũrathiĩ O kũmĩetha. mũndũ arĩ obici wakoragwo na certificate ciake cia kũheana. Na hau ngwĩciria nĩho kĩareheire thĩna. Hau nĩho mbara yaumire. Ĩĩ, na andũ aingĩ makĩhana ta makwenda kũhana ta marenda kũra. Nĩguo. Koguo maũndũ macio nĩmo makĩaririo nĩ party leader wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ndĩrakĩhoka atĩ ona nĩ hingo ĩngĩgĩkinya rĩ, ngĩkũrũgama Juja to ũndũ mũru. Ngĩrĩ na maũndũ marĩa mothe marendwo maingĩ angĩkorwo augire andũ aya nĩ ndirĩ mũndũ mũnini niĩ. Ihe koguo Kwendaga gwĩtara kũrĩ andũ acio merirwo andũ anini mena ũhoti ũcio wa kũrũga, no ndirĩ mũkũrũ mũno, nĩ ndĩro hakuhĩ. Angĩkorwo ũkinyie mũnene wa Gen Z. Ĩĩ, no nũgame hau. No ũngĩkĩrũgama. Tũtige kuma kura. Kumagia 2027 ũnjĩtage Juja 1. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ ona kaba ngĩgĩthamia kura kũrĩa ndĩkĩrĩ ndĩmĩrute gatundu. Njũke Juja. Thiĩ kũrĩa tũgacindana na Koimbũri. Ĩni. Mbara ti ũndore wega. Rĩu yakinya hau nĩ ngũigua atĩrĩrĩ, Njai, tondũ nĩ ũraririkana ũrĩa tũrutĩte wĩra nawe gwa Kameme, ndĩrenda we ũke ũnyitĩrĩre thĩinĩ wa campaign ciakwa cia Juja, gĩtĩ gĩa 2027 MP Juja. Na kĩrĩa ndĩrenda rĩ, we wĩrutĩre. Niĩ nani wona ndaingĩra rĩ, nĩ ndĩramenya ndikaga kaũndũ ona kawĩra kamwe kana twĩrĩ tũngĩrutithania. Hĩndĩ ĩyo na ndakũhũrĩra thimũ nĩ njũragia atĩ Njai ũrauga atĩa, atĩ ũrenda atĩa? Ti niĩ ngoragwo nayo, ĩkoragwo na PA. Ndĩraiga tũgĩka campaign. Oh, Tũgĩka tũgĩka campaign, tũgĩka campaign gũkũhũrĩra ũguo tu. Ĩni. Atĩ ũrenda atĩa? Ũrenda atĩa? Akĩnjĩra, hĩ, ngari yakwa ndiuma na maguta ũmũthĩ, ngũragia kana nĩ ũngĩa njĩkĩrĩra. Ĩkũguo ndũkĩrore he mũndũ ũngĩ ũngĩkomba tu nĩgetha we wĩkĩre, tondũ nani mbeca ndanyuma nacio ndakora ndanengera atumia, ndakora manjetereire handũ. 2020, we twaingĩra rĩ, maũndũ maku nĩ sorted, we ona ũrĩ ũmwe wa arĩa me harĩa mbere. Hwaĩ-inĩ ũcio ũkanĩrĩrwo, ndahũraga thimũ kaigua no ti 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 ti. Ndĩrengagwo ambaga kũneo mĩeri 3 ya mbere ambaga kũneo PA. PA nĩwe ũkwĩraga mũnene, na rĩu PA nĩ agĩkũĩ tondũ mũragĩtũraga nake mũthiũrũrũkaga. Ĩyo nĩwe ũkwĩraga mũnene handũ kamũcemanio-inĩ, nĩ ngũmwĩra agwĩte. Na ndoka obici ngakwaga. Woka obici ũkanjaga. Rĩu kumagia hau wanoga rĩ, ũtũraga ugaga na gũkũ siasa nĩ kĩndũ kĩũru, ng'ania ndamũteithirie na mbia ciakwa. Gũtirĩ kĩndũ ndonire. Ngũthakĩra rwĩmbo rwa Wacubu rwa MCA. MCA waithera. Asante sana.